Gũthugudirwo mbere ya gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 na ũguo nĩ nginya kũgĩa mũbango ũratwarana na gatiba ĩrĩa ĩrathana ihinda rĩrĩ. Oho oigĩte tekinoronjĩ nĩ ĩkũrĩte na njĩra nene ũndũ ũrĩa nĩ nginya kũgĩa na mũtaratara ũratwarana na ũcenjia wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu. For us to plan medium term 5, medium term plan number 5 is going to take from 2027 to 2032. Yet Vision 2030 is ending in 2030. So we need to have the longer term vision for us to be able to plan medium term 5. Reason number 1. Reason number 2, when we figured out Vision 2030, 20 something years ago, the world was much different from what we have today. Technology had not taken the space it occupies today. The advent of AI was not with us. We didn't have the serious effects of climate change the way we have today. We had a completely different situation. It is important that at this point in time, we give ourselves another opportunity to think about the long-term development of Kenya in the context of the world that we live in today. Ihinda-inĩ o rĩu, President oigĩte ndereti ya gũcirĩra kĩoneki gĩkĩ ĩgũtabarĩrwo nĩ Akenya ikĩro ciothe atarĩ kũhũthia mũcango wa mawoni mao. Orĩtie andũ ethĩ, arĩmi, arutwo, onjoria kĩũmbe hamwe na ikundi ingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita itemi harĩ gũthugunda kĩoneki gĩkĩ. For us to have a plan on how this is going to be attained. And we have the opportunity. I want to pledge here that government is not going to lead the talks. It is going to facilitate. This is about the people. Whatever platform that is required to be provided, we are going to provide the platform. Let the people in their diversity, the religious community have ideas, private sector have ideas, farmers like myself have ideas, students have ideas, the academia have ideas, our good friends in civil society, they have ideas. Let us bring the cocktail of ideas and have a plan for our country into the future. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara nĩ agithĩtie kĩene matanya ma President William Ruto ma kwendia kĩoneki kĩa mwaka wa 2060. Oigĩte mũbango ũcio ũrongoreirie kũhitha materetha ma wathani make marĩa matũmĩte mũingĩ wage kũiganĩra na thirikari yake. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa ateti arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa DCP gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, mũmbunge Jane Kĩhara augĩte ikinya rĩrĩ rĩronania kũguoyoha gwa president thutha wa kĩama gĩake kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa Ol Kalou, na arongoreirie kweheria maitho ma bũrũri kuma kũrĩ maũndũ ũrĩa maikarĩte kĩũteti kwa ihinda rĩrĩ. Gĩtihotanagwo na kanua, kĩhotanagwo na kura. Niĩ ndĩracaria kura ciake ngaciaga, tondũ ona kwao no ndĩraigua andũ ao makiuga matiramwenda. Andũ othe marauga one term. Rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa gwĩka, na angĩkorwo nĩ ithuĩ tũramũkurumanirie Ol Kalou, ona gĩkĩ kĩnene no tũkũmũrũnda. Siasa ĩyo ya kuganĩrĩria rĩu nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Metĩkĩre tũthikanĩrĩrie, mũndũ nĩ arie maũndũ make marĩa arenda kwaria, ũrĩa angĩkĩra andũ na maũndũ ma security. Nĩ tũroria borithi onawe tũhe ũgitĩri, na marũa nĩ magũthiĩ kũmamenyithia atĩ mũtongoria witũ nĩ aroka. Ateti arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa DCP kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũteti wa Nyoike wa Nango makĩĩhĩta kuongerera mĩaki yao ya kwendia kĩama kĩa DCP matũũra-inĩ mao, kũrĩa nake mũikarĩri gĩtĩ wa DCP mwena wa Naivasha Zack Kamau augĩte nĩ mekũng'ethanĩra na ateti arĩa marĩ na hũthĩra ya gũtũmĩra andũ ethĩ gũthoga thayũ wa bũrũri, akĩũria mũingĩ kũiga thayũ na makĩria hĩndĩ ya icera rĩa Gachagua mwena ũyũ wa Naivasha mũthia-inĩ wa kiumia. Tũiguithanĩtie ithuothe atĩ mũcemanio witũ ũgakorwo ũrĩ wa thayũ. Nĩ tũiguithanĩtie ithuothe nĩ tũkũheana itĩo tũgĩka campaign citũ. Andũ aitũ othe makoimĩra na makĩria gũka kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩguo tũkorwo na members aingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota. Ngũhoya anake aitũ mũkumie thayũ na mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo kũrehe ngũĩ kana gũthũkia mĩcemanio yene. Na mũndũ wothe ũteyandĩkithĩtie gũikia kura, IEBC no ĩrenderea na registration ya kũregister andũ. Ĩyo noyo njĩra ya gũcagũra mũndũ ũrĩa we ũrenda ũgoka kũrehe ũgarũrũku ũrĩa we ũtanyĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ajumbe a kĩama kĩa DCP kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana wa gũthagania ndereti ya kũhagũra ngavana Susan wa Karura Kĩhĩka. Matongoretio nĩ Karanja wa Mariamu wa Naivasha ya irathĩro moigĩte Kĩhĩka nĩaremetwo gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa magomeire mũingĩ wa Naikuru. Amwe na ũguo nĩmeranĩire kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũtanyĩtwo gũcera Naikuru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Robert Wamaina nĩaratarĩria. Bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩkuo ajumbe aya mararutĩire ndũmĩrĩri ya hamwe hwaĩ-inĩ wa ira kũrĩ andĩki a mohoro makĩnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Ũyũ arĩ Mwangi Mũraya, MCA wa wodi ya Viwandani Naivasha, kũrĩa nĩ rĩingĩrĩro rĩa kaunti ya Naikuru. Mkutano wa kwanza wake tarehe 14 utafanyika kwa wodi yangu. Wananchi wamekungojea kwa hamu na ngamu. Hii serikali yenye iko ndio itaenda ya kwanza one term, kwa sababu ni watu tunaongelesha hawasikii. Tulivyoahidiana wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022, yote ambayo tulisema, hakuna mtu, hakuna kitu ambacho kimetendeka kwa sasa. Walikuja wakaharibu system zote, SHA haifanyi kazi, ukienda kwa education haifanyi kazi. Kũringana na MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff na ũrĩa ũrikĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro, augĩte Akenya nĩ ahatĩrĩrie kũigana nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, noguo ihinda-inĩ rĩrĩ marabatara ũtongoria ũramahe mwĩhoko wa rũciũ nĩ rũkagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ. Wananchi wanakugoja sana, wewe ndiye utakomboa Kenya hii, kwa vile wewe ndiye unaongea ukweli ambao unaguza mwananchi, na najua wananchi watatokea kwa wingi. Hii si mambo ya wale ambao wanaletwa na basi, hii si wale ambao wanapewa shilingi 2000 ndio watokee. Wananchi wetu wanakupenda na watatokea kwa wingi, na ili uweze kuongea na kutopea hope, kwa vile mambo ambayo inafanyika katika nchi, hakika kama isipokuwa ni wengine wangekuwa wametoroka. Kuja ututie nguvu, kuja ndio wale ambao wanatusumbua tukae tayari kusema ya kwamba ni one term wakiondoka. Ajumbe aya na arĩa maraingĩrire mbunge-inĩ mehumbĩte na nguo irĩ na marangi ma kĩama kĩa DCP makiuga oho nĩ marecũrania kũhagũra thirikari ya Gavana Susan Kĩhĩka kũrũmĩrĩra gũthingitha kwa motungata ma bata marĩa mabatiĩ gũkinyĩra mũingĩ wa Naikuru. Ũyũ arĩ MCA Stanley Karanja wa Mariamu kuma wodi ya Naivasha ya irathĩro kũrĩa mwena wa Kĩnũngi. Sisi tunamkaribisha Rigiji. Hii ni ambulance ya kuondoa wale watu ambao wameharibu uchumi, wale watu ambao wako critical condition ya kuharibu nchi. Ndio tunaenda tukifagia, ni kufagia, ni kufagia hapa hapa Nakuru. Ndio tutakuja na hii ambayo ni impeachment, na tutapatiwa direction whether to clear the governor or not. Kwa hivyo watu wakuje kwa wingi ili muwe na public participation ya kusema dawa za hospitali hakuna, barabara hakuna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ Kajiado kũrĩa gĩthurano kĩnene gĩgĩtigia rungu rwa mwaka ũmwe. Mũingĩ wa Kajiado nĩ wĩkĩrĩire nganja honge iria cihokeirwo kũrũngĩrĩria mũtaratara wa ithurano macakaĩte kwaga mwĩhoko na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, makiuga nĩ ĩraunĩra maitho ateti amwe arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ngukumio. Amwe na ũguo nĩ morotete kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC nĩ gwĩtĩkĩria ateti mathiĩ na mbere gũtũũka mĩario ya ũcogeria hatarĩ kũmatacũkĩria makinya. Wacuka wa Kĩariĩ nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ithurano cia mwaka twerekeire itigĩtie mwaka ũmwe nĩguo ikorwo igĩtabanio. Mũingĩ wa Kajiado ugĩte nĩ ũraga mwĩhoko na honge itiganĩte na iria ithukĩirwo mahinya ma kũng'ethanĩra na ateti arĩa mararekereria mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ. Hizo NSIC ziko zinaangalia ABC kwanza, kama issue ya Olkalou waliweza kuona kulikuwa na excessive bribing, na pale tulikuwa tuna expect wale walikuwa wako mstari wa mbele kueneza hiyo ama kufanya kitendo kama hicho ambapo ni kinyume cha sheria, wangeweza kusimamishwa hata kwa hiyo election ama kufight for those positions. Lakini inafika mahali tunaona ni kama hizo independent bodies as at now ni kama they are not independent, ni kama tunaweza sema they are captured to some extent. Maugĩte thengia ya honge ici gũkorwo irĩ na ũhoti wa gũtacũkĩria atongoria makinya, mĩario ĩthiĩte na mbere na kwario gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria ciũria, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrauga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Na wanafuatwa na CID, DCI na hizo bodies. Mimi naamini ya kwamba wanaweza kusimamisha hawa. sababu saa zile wanawachiliwa wanatoa mambo chafu chafu. Hatuna hata sisi kama wananchi hatuna imani nao. Kwa nini mtu awachwe aende asimame ama apite akitoa maneno ya uchochezi, na IEBC ichukue hatua kwa hawa watu. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, makiuga kamĩtĩ ya IEBC ĩbatiĩ nĩ kũrũgamia arĩa othe manyitĩkanĩte na ciĩko cia ungumania harĩ kũhĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria. IEBC wanafaa kusimamisha wale watu ambao wamepatwa na ufisadi. Kama umepatwa na ufisadi utasimama ukuje kufanyia wananchi nini na umewalagai? Lakini kwa sababu Kenya yetu imekuwa na shida ya kuongwa nini, pia nayo IEBC tunaona hawana nguvu sana kwa sababu wanaogopa. Hiyo IEBC hiyo mambo anasema ni za uongo, kwa sababu anashinjaga kusema hivyo kila wakati, na unaona mtu ameshaenda kwa debe na ni corrupt. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Aciari nĩ mathingatĩtwo gũcaria mahinda ma gũtara ciana ciao rĩrĩa ihingĩte mathukuru nĩguo kũrũngĩrĩria mĩgendere yao. Nĩ rĩtana rĩa atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ Uasin Gishu makiuga ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ga ciana umanĩte na wagi wa mataro kuma kũrĩ aciari. Macakaĩtwo wongerereku wa ciĩko cia ciana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia hamwe na gwĩkuruhania na ndũgũ cia hũra ũmwe. Riboti ĩno ya Salome Mũrugi tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 na njĩra ĩitheranĩte. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ amwe a atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ciana icio cikũgĩa na mwerekera mwega mũtũrĩre-inĩ angĩkorwo aciari nĩ makwamũra ihinda rĩa gũkorwo makĩmarĩria maita maingĩ. Kwa wazazi hawana muda mwafaka wa kukaa na watoto kuwapa ushauri kwa sababu ya kukosekana huu wakati, na ni sababu ya kwa kuwa shughuli zimekuwa nyingi, kila mmoja akimbia kutafuta maisha namna ya kuendesha uchumi wake. Lakini hili la kuwaongelesha watoto wetu ni lazima tutafute muda. Ujumbe wetu kuwasihi ama kuwashauri wazazi wajaribu kadiri ya uwezo wao, watenge wakati ya kuja kupata nafasi ya kuwashauri watoto wao, kuzungumza na watoto wao. Ikiwa ni wamama wakae na wasichana wao, wanaume wakae na mababa wakae na vijana, namna ya kuwafundisha maisha inavyokuwa inaendelea. Atongoria aya a ndini arĩa marĩtie gũkũ Eldoret marauga atĩ ciana nyingĩ ciahota kwĩingĩrĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ciana cia airĩtu kuoha nda angĩkorwo aciari nĩ magũcirekereria matagũciarĩria ona kana gũcikania itikanyitane na ikundi cia andũ arĩa matagĩrĩire. Ĩndĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ mwana wake eha ihinda rĩrĩ, tikanakinye ihinda rĩrĩa ũracaria mwana ũgakora nĩ atuĩkire mũndũ wa kũnyua, kana mwana ũcio nĩ athire hihi nginya agĩthecwo cindano cia ndawa cia kũrebia, ũkarigagwo mwana waku nĩkĩ anjĩrĩirie kana mwana waku nĩkĩ anjĩrĩria gũkĩga. Nĩ wega mũno kũmenyera ciana ihinda rĩrĩ ihingĩte thukuru, ũgĩe na ũgĩ wa kũmenya atĩ mwana waku eha, ũkiumagara rĩ ũkamenya mwana wa mũtigaha kana mwana wa mũtigĩrao. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ. Nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mundu arĩ aranji aiguaga nogereire na akaigua gwĩcũngĩra kũrĩ mathiaga gũkoma gatoro ka mĩaraho getagwo siesta. No gũkũ kwa Inoro FM tũkũharĩirie siesta ũtangĩtigithia, tondũ nĩ mwago na mĩkwekwe o ũkĩrutaga wĩra waku. Tabarĩra nĩ kũihũria kũihũria kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho, tũgathiĩ na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mwago mũtheri na ndũngĩwĩtigithia. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere. Tũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Na ũhoro wanakinya hau, o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra, tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga. Mandĩko marĩa megũtũtongoria. Tũkeitũrũra mbere ya Ngai. Tũkĩneana na kũrĩ o Mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũgĩgwĩ. Tũkambatĩria wĩtĩkio witũ, tũkeruta na ngerekano, na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo. Eh, kubarikiwa nayo. Nĩ tũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩathĩres, gĩcunjĩres, mũhothires, mategares, mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, nĩ kanitha wa kũrikĩria, gũkũ nĩ kwa Inoro. Ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa? Maũndũ maragũtwara atĩa? Ndirĩ na kaũru, ndĩ mwega, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akahotanĩra na akahonokia, na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie. Tũkĩgathe Ngai na tũmwĩre nĩ wega, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmwĩre nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha twĩkĩrane hinya ona twĩhoke Ngai na tweterere Ngai ũyũ ũrũmbũyagia andũ ake, ũyũ ũhotanagĩra andũ ake, ũyũ nyamarũraga andũ ake, ũyũ Ngai ũrĩithagia andũ ake, ũyũ Ngai ũkaga na agatũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na mĩnyamaro na mathĩna mothe, nĩ tondũ ona nĩoĩ mathĩna maitũ. Rĩu ũka na nĩgetha tũmanĩrie, ũka na nĩgetha twĩkĩrane hinya. SMS nĩ ĩraruta wĩra 22989. Kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at mũturu wa mũirũ. Kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored. Ona to ũguo ningĩ, ona kwa YouTube ya Inoro FM, gwa TikTok ya Inoro, harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Mũthenya ũyũ mwega wa Jumatano ya kerĩ ya mweri wenana, mwaka nĩ wa 2026, na nĩ tũthiĩte na mbere na kũrora mabataro marĩa mũndũ abataraga arĩ muoyo-inĩ ũyũ, maũndũ marĩa mũndũ abataraga arĩ muoyo-inĩ ũyũ. Na nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira tũkĩrora atĩ nĩ tũbataire kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ndĩrakũhoera na ndĩrakũhoera ona rĩu Ngai akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, o ta ũrĩa marũa ma gatatũ ma Johana mũrango wa mbere mũhari wa 2 moigaga. Ona ningĩ nĩ tũbataire thayũ, Isaia 26 mũhari wa 3. Ona to ũguo ningĩ nĩ tũbataire ũgĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, ĩ tondũ matikao otwo mbara-inĩ. Ta matukũ ma tũrĩ Nĩ tũrabatara ũgĩ o ta ũrĩa Jakubu 1:5 yugaga atĩ kũhe mũndũ ũbataire ũgĩ ũcio nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga ategũkũmana. Rĩu ningĩ rĩ, kwĩna ibataro rĩngĩ, nĩ tũbataire gũtugwo na kĩrĩa tũbataire, the need for provision from God, gũtanahĩrwo nĩ Ngai. Na he maũndũ nĩ njũĩ ũrabatara Ngai agũtanahĩre namo. Hena maũndũ ũrenda ũbataire, na nĩ ũbataire ũtana wa Ngai, tondũ ũcio nĩ wa magegania mũno, ndũhana wa mũndũ. Na rĩũka rĩake oka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, okaga maũndũ makagĩra mũno makĩria. Na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipi 4:19, maandĩko makoiga atĩ nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Akarĩkia mũhari wa 20 akoiga nake Ngai o we Ithe witũ arogocagwo tene na tene, ameni. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai nĩwe ũgũtũtanahĩra, na twerwo Ngai nĩ arĩkĩragĩrĩria gũtũtanahĩra na kĩrĩa gĩothe tũbataire, na kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo twagĩte. Na ndiũĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kĩ wagĩte, no nĩ atĩ nĩ ndoka gũkũririkania atĩ kwĩ Ngai ũtanahagĩra andũ ake, kwĩ Ngai mũtana, ũcio nĩwe ũgũtũtanahĩra na atũhe, nĩwe ũgũtũrũmbũiya. He mũtumia wĩho wĩra wake wakinyire handũ ũgĩthũka mũno, na agĩkinya handũ ona agĩbutwo, na nĩ atĩrĩrĩ nĩ arĩ na ciana. Na mũtumia ũyũ agĩthiĩ na mbere na kũhoya mũno Ngai, Mwathani thondekera njĩra, thondekera njĩra nyone wĩra, ndeithio na nyonage gĩa kũhe ciana ici ciakwa. Na nĩ atĩrĩrĩ aikarĩte o ũguo etereire Ngai, Ngai nĩ amũkĩire, na Ngai oka akĩmũhingũrĩra mũrango, na akĩririkana atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũtanahagĩra andũ. Na nĩguo ndoka gũkwĩra, no ũkorwo wĩ hau hena maũndũ ũrabatara, hena kĩndũ wagĩte, hena ũndũ ũkũritũhĩire ũrarigwo kũũrutia nakũ, hena mbia ũrabatara, rĩngĩ nĩ gwaka, rĩngĩ nĩ kũgũra kĩndũ, rĩngĩ nĩ kũrĩha thirĩ fulani, rĩngĩ ona nĩ mwana ũrenda athome, rĩngĩ ona mũndũ ũbataire hihi mbia ndakae gũtahwo, rĩngĩ ona nĩ gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua ndũrĩ, ndwĩgomanagia, gĩa kwĩhumba, ona ũikaro renti nginya nĩ ũhingĩirwo nyũmba na ũkaingatwo, na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ndoka gũkwĩra ũcũthĩrĩrie Mwathani, nĩ ndoka gũkwĩra atĩ we nĩ amaheaga o kĩrĩa gĩothe magaga, o kĩrĩa magaga we akamahe. Nĩ aheanaga, nĩ atanahagĩra andũ ake. Ngai ũyũ mwega na mũtugi, ũtonga wake nĩ mũingĩ, nĩ arĩtũtanahagĩra, nĩ arĩtũheaga, nĩ arĩtuonekanagĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na ndakũhoera atĩrĩrĩ, Ngai ũmwĩhoke, ũmwĩhoke mũno na ũmwĩtĩkie, na nĩ egũgũtanahĩra, na nĩ egũkũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara. No thiĩ na mbere we na kũruta wĩra waku ũtegũkua ngoro. No ũkorwo nĩ ũhingũrire wĩra, gũtirĩ mũndũ ũrakũria ũrendia kĩ. Thiĩ na mbere na kũũhingũra na kwĩhoka Mwathani. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ egũkũhe customer. No ũkorwo wĩ hau wĩnyitĩte rũthĩa ũrarigwo kwambia nakũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtanahagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũheaga andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũkumbatũraga rũhĩ rwake akahũnia na akanyotora ũmbi wake. Arogũcerera, arogũkĩra, arokũhe kĩrĩa ũrabatara, arokuonekanĩra, arogũkĩra. Ũtũiguĩre tha Ngai, ona ũtũrathime, ũtuonie ũthiũ waku rĩu, na ũtũhe ũtheri, na nĩgetha mũtũrĩre wagĩre. Ngai ũcio mũtana na mũheani arogũcerera, arokũhe kĩrĩa ũbataire mĩaraho ya ũmũthĩ, arogomana na mabataro maku mĩaraho ya ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Phyllis Mbuthia featuring Samirungu, mũheani mũtugani. Oh yes. Emmanuel, Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ, mũkwĩhoki ndarĩ ndarĩ otwo, ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya. Na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete, na kuona nĩtuonete ũgĩtwĩka wega. We gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũrata ũtarĩ ndũnogaga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Kuma tene nĩtũiguĩte gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩra kwa rũcinĩ. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Kũrĩa iria magĩte nĩ gweterera, Ngai ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara. Sara mwetereire kinya ũkũrũ-inĩ wake, kĩmweterere tiga gũtara mahinda. Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko, Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake. Onawe no arĩ kwarahũrĩra mĩtheko, onawe ũkũrũkĩrie ngemi cia rũcinĩ. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Oh yes, ngumo yaku nä tå iguä te ona ndå tigä te gwä ka na wega. Ngai å cio mwena gå tå tanahä ra ta å rä a Filipi 4:19 yatå ririkania, aromå cerera, aromå tanahä ra, aromå heo kä rä a gä othe mwaga kana ti warubati mbå rå wa kä ritå na magothe wa ndegwa ona cabaci nũme na mwatha bobu wa makomboki ona cũcũ wa warũhiũ. Nä ndä ramuona na David wa Njerũ, thengio mũno, asanti sana, ona baba Jawo na mũthuri ti Koigi wa Nduhu, nä ndä ramuona, thengio, asanti sana, ona ndikoni Kanyimwenja nä ndakuona, nyina wa Brian kũrĩa Karamba-inĩ na Daddy Francis Kuria rĩu nĩ mũhonu, thank God, amen and praise be to God, asanti sana, ona Dan wa andũ anjĩra ũmũthĩ kũgeithĩria timu ya Blessed and Favored othe hamwe na andũ a kũrĩa mwena wa Shamata. John Kehiti, kwerwo atia, gũikaire atia? Joani Shikegwa, mamake Taraji, maũndũ maikaire atia na kũrathiĩ atia? Darren Joseph, nĩ ndakuona, Sera Sera Ng'ang'a ona mwarĩ wa Gĩcũkĩ, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai ũyũ ũkagĩra andũ ake na akamarũmbũiya. Mbũrũ matigari njamba wa makutano na mbote wa Gathekia, asanti sana, ona mwatha Bobu wa Makomboki na wa Ndũra, asanti sana, ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu, thengio, na Wanyakĩũgĩ Junior, nä ndä rakuona, ona wa maä må hunjia, thengio må no makä ria. Tå gä thiä na mbere na kanitha å yå wa kå rikä ria mä araho ya å må thä na kwä hoka Mwathani na gwä tä kia Mwathani nä tondå nä arä tha, nä tondå nä arä hinya na nä mwä hokeku na aroririkana andå ake. Ona hena bamĩrĩ ya ithe wa George, nĩwe mwarimũ Rafael Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George wa kũrĩa Kĩamũhu. Na pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Kũrĩ mam ũgwĩtwo Monica Wanjigũ kana nyina wa George, pole sana. Nĩ wa kũrĩa Mang'u, na kũrĩ ciana ciake matongoretio nĩ George Ng'ang'a nĩwe wa Marema, na mũtumia wake Eunice Njeri. Hena Beni Njoroge na Eunice Wanjirũ, John Njũgũna kana Bro na Mĩrĩ wa Ngũi, hena James Ndũng'ũ na Kate nĩ ya USA, hena Sarome Nyambura wa USA, Daniel Kamau na Diana Wambui, Stephen Gacheru na Dr. Mathanjeri, ona arĩa othe maramwĩtaga baba mũnini ta mwarimũ Peter Ng'ang'a wa kũrĩa Radesde kana acio angĩ arĩa maramwĩtaga guka matongoretio nĩ Honorable Triza Wanjikũ Wanjirũ. Honorable Triza Wanjirũ nĩ nominated MP na Carolina acio angĩ othe, na mũndũ ũgwĩtwo Edi, mũgĩe na thayũ, Amoni acio othe. Na toguo ningĩ kwagĩcemanio gwake ona ũmũthĩ kwĩna mitha thaa 9, mathĩ kwĩna mandĩ kwĩna mitha ĩngĩ mweri 17, na gathikwo mũthenya wa Wednesday ahorwo St John the Baptist Catholic Church Mang'u, acoke athikwo gwake kĩa Mũhu Mang'u. Pole sana kũrĩ family na mwarimũ Rafael Njoroge wa Njũgũna, mwarimũ Rafael Njoroge wa Ng'ang'a, mwarimũ Rafael Njoroge wa Ng'ang'a kana ithe wa George arohurũka ũhoro. Ona arĩa angĩ maragerera moritũ, Ngai aromũcerera, aromũririkana, aromũmĩrĩria. Ona ndona ngĩrwo he pole family ya Eliud Njiri Gacau wa kũrĩa Kĩnyona, nĩ mũgo wa Bindani, nĩ ndamuona akĩnjĩra nyũmĩrĩrie family ĩyo. Ona mũhunjia ũgwĩtwo Ndũng'ũ Mwangi wa kũrĩa Mũtuya na arĩ mwarimũ Kĩibabu nĩ atigĩtwo mũtumia wake Beatrice Njoki Ndũng'ũ na gagĩthikwo Saturday kũrĩa mwena wa Mũtuya. Pole sana, na Ngai amũhe thayũ wake arĩa othe mũragera mahinda maritũ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria, hena ibataro rĩngĩ rĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩ rĩega kũrĩkĩrĩra na kũrĩrũmbũiya na kũrĩthingata, na nĩ ibataro tũgwĩta the need for family and community. Andũ a nyũmba nĩ a bata mũno, ona andũ arĩa mũrigainie na arĩa mũtũranagia nĩ andũ a bata mũno, na nĩ wega gũikarania nao wega. Nĩ wega Ngai angĩkũhotithia ona ũgĩe na family, nĩ wega kũgĩa na ngwatanĩro njega na andũ a itũũra, na andũ a kũrĩa mũrutagĩra wĩra, andũ a kũrĩa mũtũraga, andũ a kũrĩa mũtirithanagia, either wĩ bũrũri-inĩ kana wĩ nja wa bũrũri. Mũndũ nĩ abataire family, mũndũ nĩ abataire community, kana andũ arĩa maikaraga mamathiũrũrũkĩirie. Na nĩkĩo ũngĩthoma Kohelethu 4 mũhari wa 9, Kohelethu ndahithagĩrĩra oigaga atĩrĩrĩ, aragia ũhoro wa ma, nĩ kaba andũ erĩ gũkĩra ũmwe, nĩ gũkorwo nĩ monaga umithio mwega wa gwĩtungumania kwao. Atĩ andũ erĩ gũkĩra ũmwe nĩ ega, nĩ tondũ metungumania rĩ, mũndũ akarehe akaigĩra gĩake haha, akaigĩra gĩake haha, ona ningĩ to ũguo magateithania kwagĩa moritũ. Na nĩkĩo ũrona ona matukũ maya nginya matũũra-inĩ nĩ kwambĩtie ũkona ikundi nĩ marutaga kĩndũ, rĩngĩ kwahurũkwo, rĩngĩ kwagĩa na ũhiki, ona makagũra hama, ona mageka maũndũ marĩa mangĩ, makanyitanĩra, makagwatanĩra. Ona nĩkĩo wonaga anake a itũũra rĩngĩ kwahurũkwo nĩo menjaga harĩa nyũmba ya mũico ĩrĩa ĩgũkomio ũrĩa ũhurũkĩte, makanyitanĩra me kĩndũ kĩmwe. No nĩ wonaga gwĩ kũndũ kũngĩ andũ meroragĩrwo, na kũngĩ makarekererio nginya methe andũ mekũrĩha, tondũ nĩ mehereirie andũ, tondũ nĩ meikaririe. Ndoka gũkwĩra tiga kwĩikaria, gĩikaro kĩmwe nĩ kĩrĩ nda, tiga gwĩikaria, iguithania na andũ, ikarania na andũ wega. Ona Ngai ũhoe Ngai agũteithie, ona bamĩrĩ wona nĩ kũritũhire mũno, rĩu ũhoe Ngai mũiguane, mũikare hamwe. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi ya 133 oigaga nĩ ũhoro mwega na wĩ gĩkeno, nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Na agathiĩ na mbere mũhari wa 3 akauga atĩ nakuo kũrĩa kwĩ ũiguano nĩkuo Ngai athagĩrĩria kĩrathimo gĩake. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, rekei tũikare wega na tũtũranie wega. Nĩ harĩ mũndũ wĩho wakinyire handũ akiuga niĩ ndĩkagĩra maũndũ, ndikwenda gũteithagio, ona ndikwenda kũnyitanagĩra na andũ. No agĩkinya handũ akĩritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre, mũtũrĩre ũkĩmũikarĩra, mũtũrĩre ũkĩmũikarĩra ta gĩtĩ, agĩkora ngũri-inĩ yarĩ nditũ mũno makĩria. No hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkora andũ a bamĩrĩ na arata arĩa marĩ ake akĩmera, makĩmũnyitĩrĩra, na agĩthoma atĩrĩrĩ, wĩ wika ndũngĩhota, ndũngĩtũria, ndũngĩtũria. Na nĩ atĩ rĩmwe nĩ wega kũnyitanagĩra na arĩa angĩ na kwĩraga, na kwĩyaragia, na kwĩraga arĩa angĩ magũteithie. Magũteithie na mũgateithania, na mũgateithania. Mahinda maku rĩ mahũthagĩre wega na andũ a bamĩrĩ, ona ningĩ arata arĩa mena njĩra na arata ega, ona to ũguo ningĩ. Nĩkĩo ũraigua matukũ maya nginya andũ nĩ marenina, makeyũraga, makeruta muoyo, tondũ mũndũ arĩire thĩna agĩkira, ndeyaragia, kaba kwĩyaria, kaba wĩyarie, tiga gũkira, tiga gũkira, ethaga ũteithio. Ũrĩa mũndũ mwĩre niĩ ndĩragera gacĩra gaceke. Na ningĩ rĩ, onawe wonekage hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ maragũbatara. Tiga kuona atĩ if you see you as, you return ndũngũmĩ, when you see others you remove ndũngũmĩ. Ndũngũmĩ. Rĩu rĩ, nĩ wega onawe ũkonekaga. Nĩ maũndũ-inĩ ma andũ, tiga gwetagĩra atĩ ũgũteithagio. Onawe onekaga hĩndĩ andũ arĩa angĩ marabatara gũteithio. Na nĩ gũkwagĩra. Ũmana agĩrĩria ai rũgendo-inĩ. Ũyũ Joseph Mwaũra. Tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe wateithirie Isiraeli matũire mekamba bũrũri ũcio, na ithuĩ ũmanangĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ, gũkĩgĩa na ng'aragu ya gĩthemba, na ndĩarĩ ya nguo na kana irio, yarĩ o ng'aragu ĩrĩa yatũire. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe wateithirie Isiraeli matũire mekamba bũrũri ũcio. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mwĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Nĩ ndakuona ona Njũgũna wa waziri wa kũrĩa mwena wa Kĩnyona ona Mĩrĩthuo, nĩ ndĩrakuona uko mitamboni no kũgoca na kwambararia watheru na kwĩra Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwega, nĩ mũtugi. Roja wa nyama, thengio mũno makĩria. Ona His Grace Bishop Dr. Samuel Gasha wa Njiriri BS HSC General Overseer wa makanitha ma Stewards aranjĩra no marathiĩ na mbere na kĩgamano gĩa atumia a SP, SRPC Women, na nĩ kuma mambĩrĩirie Monday makarĩkĩrĩria Saturday mweri 15, na nĩ atĩ conference ĩkũrĩa Eldoret Stewards Church. Shauri, all the best, asante sana. Na Jennifer Karimi, thengio mũno makĩria. Ona mũndũ gwĩtwo kũmanyagi wa Nyakiambi, nĩ ndakuona. Gatirango wa Njohi, mũrĩithi guka, mũrĩithi Shema guka digital, thengio mũno. Rĩcho Njenga arĩ kũrĩa Bagidadi, ĩni Bagidadi nĩ Iraki, ageithĩke mũno makĩria. Ona wa marĩ wa iria inĩ kagararia kanjĩra wicĩre Pesh Aran ende ya Ngoirobi happy birthday, happy birthday Pesh Aran. Lusa wa kũmbũka, nĩ ndakuona. Anjĩra ngwanĩra pore mũtungatĩri wanyu Bishop Kahora akĩnjire mũno, atigĩtwo nĩ mamu wao na agathikwo Friday Kĩnangobu kwa haraka, pore sana kũrĩ family. Mũthee Mwangi Njogo, nĩ ndakuona. Ũkanjĩra PCA Jerusalem Church Uoinĩ Parish nĩ matigĩtwo nĩ mzee David Kĩrethi Theuri wa werũ wa Ng'era icagacirũ kũrĩa Uoinĩ Tetũ, arohurũka ũhoro. Na arĩa angĩ othe mũragera moritũ, Ngai aromũririkana, aromũiguĩra tha na muonekane. Ona waithaka wa matunda kũrĩa mĩrema aranjĩra kuo, thengio. Na jeshi othe ya nduthi harĩa hothe mũrĩ, atwarithia ngari, athi, onawe ũrĩte mũri mũciĩ, ona wĩ mũgũnda-inĩ no kũrikĩria tũrarikĩria, ona rĩngĩ mũndũ aikĩirio imĩra wabici iga mũthĩ nĩ ngũikia matatha ma kĩroho. Karibu sana, tũtwarane wega na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Ngewa. PCA Ngewa nĩ kwa mũtungatĩri Wini, nĩkuo ngahunjia Sunday ĩno, mweri 13 ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na nĩ tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Ibataro rĩngĩ tũrabatara, nĩ tũbataire kuohanagĩra, na rĩrĩ tũtũraga tũcokagĩra tũgatũra twĩririkanagia the need for forgiveness, kuohanĩra na kuoherwo, kuohanĩra na kuoherwo. Paulo akĩandĩkĩra Efeso marũa make thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 32 harĩa ũngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, oigaga atĩrĩrĩ, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa nake Ngai amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Ihoya rĩa Mwathani, ũtuohagĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ũhoro wa kuohanĩra nĩ wa bata mũno. Rĩu no ibataro nĩ harĩ mũndũ wakuire matũkũya na maũndũ ekirwo na maũndũ marĩ maritũ na maũndũ athinĩkanĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa ũndũ ekirwo nĩ mũndũ. Na mũthenya ũcio mũthenya ũmwe akĩmenya mũndũ ũcio we nĩ athire na mbere na mũtũrĩre, ona karĩ kamũtugo gake ga gwĩkaga andũ ũguo, akameka maũndũ moru na akamahĩtĩria na agathiĩ na mbere na mũtũrĩre atekwenda kũhoya kũrekerwo, atekwenda kũrekerwo, agekaga akahĩtagĩria andũ. Na kwĩ andũ mahana ũguo na mekuo nginya makanitha-inĩ, wĩra wao no kũhĩtĩria arĩa angĩ na mũndũ onaga tarĩ ũndũ weka, noguo ũkoragwo wĩ roho ũkoragwo thĩinĩ wa andũ. Mũthuri ũyũ akĩrĩkia kũmenya atĩ mũndũ ũyũ anjĩkire kĩũndũ gĩkĩ na we agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, niĩ ndĩmuonaga ngahahũka ngethithimũkwo, ndaririkana handũ hau ha handũ harĩa ĩ kĩũndũ kĩrĩa mũndũ agwĩkire. Na nĩ atĩrĩrĩ, akiuga niĩ nĩndarĩkania nake, nĩndamũrekera. No na kũrĩ ũguo kũmũrekera gũtiatharirie kĩũndũ kĩu amwĩkĩire, no nĩ kuohorire ngoro yake gũikara ĩtũrĩte maũndũ ma na kũu thutha, no no aririkanaga amuona. Noguo noguo mũtũrĩre ũhana. Ĩ ũkohanĩra na ngoro yaku ũkaigua nĩ ohorwo nĩ ima ũkombo-inĩ, no rĩrĩa rĩothe ũrĩonaga mũndũ ũcio nĩ ũrĩmũririkanaga. Ohera arĩa angĩ, no ti tondũ atĩ ũrĩa mekire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka, no nĩ tondũ we nĩ ũkwenda wĩyathi wa ngoro yaku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoya Ngai akũhe wega wa kwĩyaũra matũkũya, wa kwĩyaũra gwĩcokia, wa kwĩyaũra marakara. Ĩtiga kũiyũrwo nĩ marakara, thikĩrĩria ũhoro wega, ũmenye kĩhoto harĩa akĩrĩ kĩa ũhoro ũrĩa waragio. Ĩ na ũrĩa kwĩragwo na ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani arogũteithia, Mwathani arokũhotithia, Mwathani arokũhotithia ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ agũtigire mwarĩ ndũgũ, mũkagĩa mũciĩ, mũkagĩa ciana, mũgeka maũndũ manene, agĩgũtiga. Mũrekere, mũrekere, no rĩkanie nake, onakorwo no ex, rĩkania nake. Ex nĩ kuga atĩ ũcio rĩu nĩ past tense, leave it. Tigana na maũndũ macio, macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda, tigana namo. Ũcoke wĩre Mwathani ta Shiko Harris, njaũra icoki rĩrĩ Mwathani nĩ rĩranogia, nĩ rĩnditũhĩire. Ĩĩ. Chaura icokirere nĩrĩranogia, Chaura mĩrigo ciathe ndĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa na rinyone ũtheri, nũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha. Majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũng'ũngũ, makerũma makeeta ndikona wega, kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru, nyina mũrĩra ngũrĩno, nũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha. Chaura icokirere nĩrĩranogia, Chaura mĩrigo ciathe ndĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa na rinyone ũtheri, nũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha. Mũhereirie moko makwa na magũrũ makwa, makagirithia ndwona ingĩkaya, gũtirĩ ũkĩnjigua, ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri, Ngai wa ũtheri. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Muoyo wakwa hĩtanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ, ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmbũkĩra. Ndumĩrira mĩrũthi tũnua narĩ ngoro ĩkene, tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga. Ndaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia, ndaũra mĩrigo ciothe imũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri. Nĩngũkona ũũru mbere ndakũhoya ũkahitha, nĩngũkona ũũru mbere ndakũhoya ũkahitha. Ĩ ona Jokonia, Jokonia MC ũgeithĩke mũno. Ayaya, na ũngeithanĩrie kũrĩa kwanyu Njiko, Mũthurwa, Banana na matũra marĩa mothe marigicĩirie. Ona we Mĩrĩngo iri wa Kibe nĩ ndakuona, ona Margaret Mwangi wanjĩra nyamũkĩre ngeithi kuma Amazing Grace Children's Home kũrĩa mwena wa Naikuru. Asanti sana. Twaũrwo icoki ndĩrĩratũnogia. Ona Josephine Kahora, thengio o mũno, ũrathimwo na ũgeithanie kũrĩa Kataru. Thengio mũno makĩria. Alex ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa Ongata Ngai na Alex wa PCA Ngai Mũrũnya, na ũgeithanĩrie PCA Ngai Mũrũnya na matũra marĩa mothe marigicĩirie. Thengio mũno mũno makĩria. Mwathani arotũteithia na arotuonekania na arotũrũmbũiya na atũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio na agũkinyĩrie wega waku wake na akũhotanĩre we wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩrenda ngũhoere mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ tũkũgatha Ngai na tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie, nĩ gũtwenda gũtũririkana, gũtũmenyera, gũtũkinyia haha, ona tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani tũtanahĩre, tondũ watwĩra ũtonga waku nĩ mũingĩ na riri wa Kristo, na nĩtũkwĩgwatĩra. Mwathani Ngai mwega na mũiguatha na mũtugi, tũhotithie gũikarania na andũ wega na gũtũrania na andũ wega na gũtwarana na andũ wega. Mwathani ona bamĩrĩ citũ, Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũteithie kũhota kuohanĩra, tũteithie kũhota Mwathani Ngai kwĩyaũra macoki marĩa matuohanĩtie, tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na tũteithie Mwathani mũno makĩria. Rĩu ithuothe tweneana na kũrĩ we, twĩna mabataro, twĩna maũndũ tũrenda gwĩkĩrwo. Mwathani Ngai, we nĩwe tũkwĩhoka, nĩwe tũgwĩtĩkia, nĩwe twĩrĩgĩrĩire. Twamaneana mothe na kũrĩ we mabataro maitũ, mbara citũ ũtũrũĩrĩre, ũtũhonie, ũtũũmĩrĩrie, ũtwĩkĩre hinya, ũtũtongorie, ũtũmenyere tũkiuma na tũkĩhũndũka. Mwathani ũtũiyũrĩre na roho waku mũtheru, ũtũhotithie kanitha waku na ndungata ciaku, honokia arĩa matahonokete na arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Kanitha waku ũririkane Mwathani, tiga kũririkanwo na arĩa menjera na rũmande na arĩa mena macira. Ĩtĩkĩra Mwathani gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ũtũririkane nacio. Ona arutwo rĩu mahingĩte mathukuru, ona rĩu gwatigara o kiumia kĩmwe macoke thukuru, heane kĩrĩa gĩothe megũbatara bithi na mathoke magathome. Aciari na areri na arutani na mamateithagio maririkane. Mwathani Ngai, ririkana bũrũri ũyũ witũ na maũndũ marĩa mekuo, ririkana ona arĩa me nja wa bũrũri, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, na ciana cia ngenge, twetiganĩria na kũrĩ we. Ona Inoro rĩrathime na othe makũraine narĩo. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrũmbũiye, tũhotanĩre, tũnyamarũre, tũgitĩre, tũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, tũma tũgĩe na thayũ. Ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amina. Ndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ndakũne hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa. Waciũmbire na kiugo kĩmwe. Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Ndoka baba, maya nĩ mabataro makwa. Ndĩnamo, maya nĩ mabataro makwa. Ndĩmanyitĩte. Ingĩria, ingĩria, ingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũrĩa tacio, rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. No nyende niĩ. Maya nĩ mabataro makwa. Nĩndoka. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩrie baba. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Ayo, ayo, ayo. Maya nĩ mabataro ma tũ mwathani Ngai hingĩria yothe me mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, moko-inĩ ma Ngai nĩmo ndamũneana. Ngai aromũmenyerera, aromũrĩithia, aromũgitĩra, aromũrangĩra, aromũtongoria, aromũrũagĩrĩra, aromuonekanagĩra, aromũhe thayũ wake, ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mũtongoragie maũndũ-inĩ manyu mothe, ona agomanage na mabataro manyu. Na rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtarĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye mwathani ona mũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ rĩu kũrĩ mũthenya, kũrĩ ũtukũ, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ, mwĩ ng'endo-inĩ, mwĩ bũrũri-inĩ, mwĩ nja wa bũrũri, o kũrĩa guothe mũrĩkoragwo. Kĩrathimo kĩu kĩgĩe na Inooro, kĩrathimo kĩu kĩgĩe na ithuĩ ithuothe, ona niĩ ndĩho. Mwathani arotũrathima. Amen, amen, amen. Na ngakena mũno nĩ gũikarania nawe. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ngũririkanie kĩhanda thaa 8 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo, Jomo wa Nyathira nĩ egũka nĩ tondũ wa tabarĩra ya kũihũria. Good afternoon and God bless. Wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, hurũkĩte ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Thaa 8 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere kũmenereria President William Ruto na thirikari yake nĩ kĩrĩa moigĩte ndaratereba bũrũri na njĩra ĩgwete, makĩria mwena wa Mbaraki. Aikari aya maroiga maũndũ marĩa President Ruto arerahĩra nĩ marĩa mambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ President wa gatatũ Emilio Mwai wa Kibaki. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa kaunti namba 1 Francis Madi. Rĩu aratwĩra tũrathiĩ Vision 2060 gwĩka atĩa? Ona gĩa 2030 ndakinyanĩirie. Vision 2060 dadi ni uongo wa Kenya, tunadanganyana, hakuna Vision 2060. Nĩ mĩario ya gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombatha makĩmenereria mĩbango ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ya kwendekithia mĩbango ya gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Niĩ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũkaria John, niĩ ndĩ mũikari wa Mombatha. Kĩndũ gĩkĩ gĩa president gũtwĩra tũrathiĩ Vision 2060 nĩ ta kana ararota, no ndũ gũtingĩtuĩkĩka atĩ nĩ tũrathiĩ Vision 2060 na 2030 ĩrĩa Mwai wa Kibaki atutigĩire tũtirĩ twakinya. Gũkũ gũtwĩra tũrathiĩ 26 na recently haha nĩ aratwĩrĩte tũrathiĩ, nĩ aratũtwara Singapore. Aratũtwara Singapore ihinda rĩrĩ andũ maraiya thirikari ĩno ya Kenya. Rĩu kũu nĩkuo tũrathiĩ Vision 2060. Aikari aya makiuga mũgathe William Ruto nĩ aremetwo nĩ gũtereba bũrũri. Na gũkũ andũ marararĩra biacara gũtirĩ, kambuni ciothe cirahingirwo, kambuni 400 companies zimefunga hapa Kenya, zirathiĩ kũrĩa nja. Rĩu aratwĩra tũrathiĩ Vision 2060 gwĩka atĩa? Ona gĩa 2030 ndakinyanĩirie. Maroiga mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo gwa kahinda gaka yambĩrĩirio nĩ mũtongoria ũrĩa wahurũkire wĩra nĩwe mũgathe Mwai wa Kibaki. Na mtu akiongea ukweli sasa anaambiwa ni mkabila. Gachagua anaongea ukweli anaambiwa ni mkabila. Kwani Gachagua alienda Kakamega na ukabila Ukikuyu? Ama Ruto alipigiwa kura na Wakikuyu peke yake ndiye akapita anasema ni ukabila? Mbona kama ni ukabila wakati akipigiwa kura hakusema na Wakikuyu? Leo ndiye anasema Wakikuyu ni wa kabila. Yeye na kina Murkomen. Magunsu wanakuja wanafanya fujo, wanasemekana ati ni ukabila. Ukabila inatokea wapi na hapo? Alafu Vision 2060, utaangalia Vision 2060 ama utaangalia maisha ya Mkenya sasa anaishi? Mathiĩte na mbere na kuga thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa maroiga ona mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendekithio nĩ thirikari ndĩrĩ na mĩthingi o yothe. Kwanza hii project ya sijui affordable house, niko sure 100% mtu kama mimi ama mwingine ambaye ni dereva wa matatu, wa tuktuk, wa pikipiki, hizo nyumba zitakaa wao. Mimi ndapata wapi 1.2 milioni ama 2 milioni ama hata 1 milioni kulipa hiyo nyumba? Hizi za matajiri wanafoji watu akili, wana brainwash watu, alafu wanasema ati Vision 2060. Vision 2060 dadi ni uongo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kaunti namba 32 kũrĩa Kenya nĩ morĩtio gũthũrima ikĩro cia irio cia mĩgũnda-inĩ iria mararĩa ta nyanya, matharũ, itũngũrũ hamwe na matunda cikĩrĩkana gũcangĩra mũrimũ wa kansa. Arĩmi moigĩte ndawa nyingĩ cia mĩmera iria ikoretwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ citarĩ thuthurie nĩcio iracangĩra Akenya gũkorwo ũgima wao wa mwĩrĩ ũkĩigwo hatĩka-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ morĩtie thirikari gũtabania mathomo megiĩ ndawa iria ibatiĩ kũhũthĩrwo na ithimi ciacio nĩguo gũthaitĩra mũingĩ na thumu wa ndawa icio. Joel Kimani wa Njũgũ atũhingĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie irio iria irĩ mathoko-inĩ ta matharũ, spinach, nyanya oro ũndũ ũmwe na itũngũrũ irĩ na kemiko nyingĩ iria icangagĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa kansa. Mũingĩ ũgĩtarwo gwĩkĩrĩra gũthambagia irio iria magũra thoko-inĩ mbere ya macirĩte. Kĩrĩa ingĩũria no kuga atĩ andũ a ngirigaca makorwo me ritho mũno kana me makini rĩrĩa marauga ndawa ĩno nĩyo ĩbatiĩ kũhũthĩrwo, tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ nĩ twatũmĩrwo message tũkerwo atĩ Tũ boost mbembe, twĩke atĩa, no tũtwĩragwo oya CN, ndũnerwo nĩ CN ĩrĩkũ, ĩna ikĩro irĩkũ. Nĩ